Mieri 3 mihituku itu ria kieha na maithori niriagumeire gicagi gia Kangai kiria kiri constituency ya Mwea county ya Kirinyaga. O ni thutha wa ikuo cia andu matanyiheire 20 guku angi makiura maitho athutha wao kunywa njohi thumu kirabu-ini ya California. Nari turenda kuga atiriri njobi ino yaga kunino aitora riothe ritigikua ngikoro njobi itikuthira akonde ugithirari ona ithu tugikuithuothe ndakwira tukwite tubakuve nginya ngiro wabure ne ndeu igo andu no mabonokire kabinya asaguni ugite ne rathira no masinani ugakoro kuna andu na matararo wira wa wega. Our deputy president his excellency Rigathi wa Gachagua okana ndugatumane oikoroke itura riri ria Kangai ukiomenye ni ndu na mundu uyu kayariu arare mathirikari yaku atongoria meito gutundu maratwiciria tondu takoma maratwiciria bio tengekuo kuna tiwe maranyuite tari wekite mamite mutumia urete muthuri ari atumia mutumia mone mukuo ni magakora atumia mathatu na to macio to maura ni makwite andu manana maratuthikite meiri manundu wanjo kwira nyitete njohi na moko wegure nya kutoya mokiroko wonyuite riku nie ngunyute ke njobi gogo ethagwo wanja koya na njobi wamekunda ona ndurabatara ni kunyuta suba twiri ona ndreiwa athire iretha the muthio mboco nyua California ni nyua kathu essence ya makabo andu makunde makabo no engi irathondekwa ni tongai tuthikare tureyo wira ona wira gutire na no ndirenda kuriwa haraka tondu ndirathinga kura 60 ngakoro ni ndariwa ni ethire tondu riri aikoro gwini gwini kipana nie zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Lakini watu still wanaenda kukunywa na huku pande za Embu. Unajua wanaume lazima wapate gari waende huko wakakunywe. Wanaenda huko Embu ama Murang'a. Wanakunywa wakiwa warevi. Na mimi I want to appeal to the Chief Justice, Lady Justice Martha Koome. Imekuwaje koti zako watu wote wakiwa wako na ile pombe baya wanaenda mnapatia order waendelee kuuza sumu kwa watoto wetu? What has happened to our judges? I want to ask Lady Justice Martha Koome and the judges. Huyo mtu amepelekwa kotini mara 13 mkamwachilia. Saa hii watu wamekufa 23. Chief Justice and the judges of Kenya. What will you tell the people of Kenya? Thutha wa maya mothe gukorwo makihanika muthenya wa umuthe njerete gicagi-ini giki kwaraniria na muingi tukirongoreria uria muturire ucenjetie tukirongoreria unyui wa njohi itura-ini riri. Mieri 3 riu nithirite kuma riria andu 23 makorirwo magikua thutha wao kuhinda njohi thumu. Hihi unyui wa njohi ni ucenjetie? Pombe ilipungua, watu hawakunywi sana juu iona inawaua. Anakora maranyuaga njohi riu matiranyua ona andu mingi makoma marare ithaa riri na gutire murungi ona muriu irabu ona tutona ta ciathirire ciatigirwo irabu nini. Na nikio gukorwo ugiciriria nikio gicungireirie unyui wa njohi ukorwo ugithie na thi inyondo wa andu acio makuire nikio gwa unyui wa njohi wanyihire tondu takoma reo ku matana kwa maingenyua gwa yanyua gwa to gwa ngenyuagwo baira ciacokire ciacokire inini na andu ona menda kuiga irabu matematira kuiga kare ugwe thiaga patro kwitinda guku riu ni tumete nyo nyua njohi ukathie the mupiu mucoku the piu tondu uria anyuagwo tene riu tigwe nyuagwo mbere andu mambagire kunyua kiroko no ri manyua kwambia thaa 11 koguo mamba koroka mawiri-ini mao kana mundu akaroka kibaru-ini riu thutha wa kuruta wira akagia mbeca oka thaa 11 agakunya gikombe kimwe agacoka akinyuka tika twakenire muno ni undu andu acio matutigire thiini wa Kangai tuiguire uru muno na riu nituragia tungika njogio inyibanyibe gukanga riu kuringana uria ikinya mbaa cianyibanirio no iguru na thirikari na kiambiri kwa makinya makuthie kirobageria na license ndio cino tumete mbaa unyu ukorwo uthi muno na andu makome no thigwa na mbere Athuri aitu na ciana citu ni cenjetie ni tondu no kunywa njobi kwa bwai-ini ni kuracungiriria maundu matemingi tondu mundu arakunda gikombe kimwe tono na njobi ni ragiire goro uguo mundu akunda gikombe kimwe akiinuka uguo gutina kwinyamaria muno. Itura riri nirionete mweneni na mwihoko guku unyui wa njohi ugicoka na thi no na thengia maya mothe moruru na ruo rwa njohi ino thumu matigitwo micii-ini ya aria makorirwo makiurwo ni endwa ao.
Muciĩ-inĩ kwa Agnes Wanjikũ Mwai turamukora o hindi arehariria athie wira wake wa kwendia ice cream. Muthuri wake ni umwe wa andu aria makuire thutha wa kunywa njohi thumu. Mweri wa keri nirio muthuri wakwa pasire iguru ri njobi na anyuire aba California na kwari tariki 6 niguo akuire tondu njobi iyo thumu yari yambiririe muthenya wa Sunday. Mundu wa mbere akuire Monday kiroko, andu eri magikwa kiroko kia Jumaine, aya mangiri makithio na mbere na kura meitho o magitwarwo hospitali o magikuaga. Ucio wakwa ku muthenya wa Jumatano tariki 6 nirio akorirwo aboto tondu kirabu kiu giambiririe gucinwo Jumaine tariki 5. Jumaine ni tokire aba kindu mathaa 7 tukimurika ni akunyite njobi iyo, akiuga we esawa, akithi kwendio kiriendagia twendagia ice cream. Athi kwendi tukimuthitha muno tuna muiritu wake mwira tumutware thibitari, akiuga we esawa, akithie aroruragia kandongu. Ithwe tukithi gicagi ngigura indo cia kuruga ngiuka. Thutha ucio ndoka nituigirwe tukuria Kangairami, atumia twari namo ngimera tutengere tukamenye ni atia. Twakinya tugikora ni kirabu kirabibu kiu gia California. Ndoka ndiamukorire kana ka mwanake wakwa niko tuikara nako guku ngikori kana guka ni okire gakinjira ndari aroka. Riu ningiambiria gucagaga tondu ndonete no watugukaga nginya akioya mai ethambe niguo athi mbabu. Riu njikurukite riu nio ndacemanagia na muiritu wake ni okire. Oka riu nio ndakorire akimuria ei baba we usawa, akiuga we esawa, no wamurora maguru ni mathirire binya. Toka nini ndarugire ngira kana kau gakome, ithwe tukithi bare twathi tunake baria twarugamire ndaragia akirite ki oragwa we ithe awiri usawa twaro thibitari, akuuga we esawa. Thutha ucio ni anjirire tuinuka toka ngimwikirira mucere na ndembuthira ya kuria mucere arire mucere ucio akirite. Ambire kuri ogu akithi kunina akinjira nigwa ritho ria tura ikaranga, akinjira riu ringi ni riambire gutura. Ngimurikana njite muthuri wa muiritu wakwa, akiuga aca. Ngimwira tuboe, twaboya ndabotire kuboya. Ni ndarikia kuboya no kutwathire nyumba, arikia kwithamba tukithi nyumba tukithi toro. No utuku ucio ni ararire na mbepo nyingi muno tondu ni ndiakomire, ararire abana mbara kindu thaa 9 nio ndamukirire akithibata ngiona agituguga. Athi agitugugaga ngimuria itwite muthuri wa muyo kia gutware thibitari, akirega. Kindu ithaa ria thaa 11 nirio ndokirire ngibarire gacucu kau akithi cukuru. Kathi cukuru nake muiritu wakwa akimbura thimu akinjuri baba bana atia, ngikera ithe waku ni mwega, kinjira reke njuke tumutware thibitari. Tokira kiroko kiu ni tokira ngimwira okire, agiukira ngimwikira cai na ngimubaga tothi akiria. Arikia kuria ngimwira athi nyumba agekire nguo. Athi nyumba akinjira ndarona nguo, ngithi nyumba ngimoera nguo ngimutiga agikira. Nake muiritu wakwa agikorwo ni oka tukibura mundu yaba nimba ithe akeni tukimutwara cibitari. Twamutwarie Kiruguya, tugikinya Kiruguya mithori meitekaga gwiteka. Ngimuri ni ndu iramuriria, akinjira ni rubugo. Ni twakinya thibitari no kutwathire tukiara raini kiribe igana ria riaribagwa. Akithi tukimuingiri kuria athondekagirwa, akirwa no nginya ngikoma. We akiuga aca ndege gukoma, we abeo ndawa akanyuire mucii. Nake akiuru ni ithe akeni ucio, we ithe awiri ni urona urio bana, akimuri kaimbana atia, agikira. Riu twathi ni ruikurukire na tugikuruka no we ikurukirie no agikuruka ni onekaga we arona thina wa binya wa maguru ndari. Tugikuruka twakinya kuria matwaragwa tondu gwakorirwo goka mwanake ungi waba wa nimba etagwo Muiruri. Twikuruka kuu athire ugituika arutwo thakame ya mukiba. Thutha ucio mathi mekirwo mayacio mekirirwo tondu riu ni ndonire ta mai nirio ruo rwambiriirie. Riu ni ndumire nja tondu ndikaraga bau ngithiba ngamurorera ngamuria ariigua atia ndaragia, athamagio kwa athamia. Thutha ucio riu ni nduma njai. Mwanake ucio ungi wa mbere riria akuire riu nio ndambire ku affectwa ni gikuo kia mwanake ucio. Ndikiririe kindu thaa 10 ngiona na mae magwitwo ni moka kumbika ati tuinuke ni ngimenya uri mwanake wakwa ni akua. Gukua kwa muthuri wake ni kwahutirie muturire wa Agnes na njira nene, ni amu muthuri wake niwe waroretwo iguru family-ini ino. Muturire wakwa no acenjire tondu ni kingi ono ngiuri mwanake wakwa teyo ndarokire kurira tondu muthuri wakwa umagara ni aroka na akandeithia na akambe kindu, na riu ni ndiri mundu ndonumite abara. Umwe wa andu angi aria njaraniirie nao ni Danson Ngari ari kuo kirabu-ini gia California utuku ucio wa mkasa. Ngari aratucorera mbica ya uria maundu matarie utuku ucio. Ndari okuo na nithi ati ndiari kuo, ndari okuo
no ndakinyite kuu kindu mbai thaa imwe cia hwaini tondu gwakwa no bau ndirione imba ya kuu. Arabu riu ndakinya kuu ndetirie njobi itoke riu twanyua na muthuri ungi wari murata wakwa etagwo Mutono, riu ngitie njagi riu ithuĩ ona twanyuagĩra o bau nja tondu mathaa maitu ma kunyua makiria uguo na no nginya tugite ithaa ria thirikari ati cigiuga ni gukinya thaa 4 bau nibo twatigire kunyua njobi itu. Riu ithuĩ twatuĩka andu a kuinuka twakinya muciĩ nio ruciinĩ twaramuka twaigirwe niona ndetirwo ni mũrũ wa nyina etagwo Anthony tũriganĩtie nake o bau akinjĩra Ngarĩ ndũkĩre tata wakwa ndarĩ bo. Ngĩũkĩra o ũndũ twakinya gĩti-inĩ niĩ ngĩigua ndetwo ngĩigua na gũkũ wa mwanake wakwa njakĩire na gũkũ barabara ĩngĩ naba igũrũ ngĩigua kugwa mbu nene mũno. Mbui tũkigua ikibire tũgĩkuthũka tũgĩkora kũu nĩ mũndũ ũngĩ wagwa. After ndagĩka cigana kĩndũ ithaa rĩa thaa 2 ũguo rĩgĩkinya andũ maitĩkĩte twanyitĩte riboti andũ nĩ akuo kĩndũ andũ ana. Arĩa mangĩ mokĩte kũruta roko na mũkinya o bau area ĩyo ũmwe akĩũra maitho. Tũikarangĩte gũkinya ndagĩka ĩngĩ ũngĩ nake nĩora maitho ũngĩ onake nĩora maitho naba. Tũthikĩrĩirie andũ rĩu ũguo andũ maratuĩka amwe nĩ maku mwena ũrĩa arĩa amwe nĩ maku mwena ũrĩa na mothe nĩ makĩkoretwo mekuonwo aba California. Kũrũmĩrĩra ngero ĩno, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũrĩ tarĩki 20 wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2024 nĩ yakorirwo ĩkĩhĩtũkia watho wa kũramata ũnyui wa njohi nĩguo Alcoholic Drinks Act wa mwaka wa 2023. Kũringana na watho ũyũ, ũngĩnyitĩkana ũkĩendia njohi kũrĩ andũ matakinyĩirie mĩaka 18 ũkũgathĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 5 njera ona kana faini ya $500,000. Oho, wendia njohi ũtarĩ na marũa ma license ũkohwo njera kahinda-inĩ ka mĩeri 6 ona kana penalty ya nginyagia ciringi 50,000. Watho ũyũ nĩ ũrarigĩrĩria gwakwo kwa irabu hakuhĩ na mĩciĩ-inĩ ya andũ, macukuru-inĩ ona nginyagia nyũmba-inĩ cia ihoero, itemi nene rĩrĩ gũkorwo rĩkĩgitĩra mũingĩ. No na thengia ya thirikari gũtacũkia makinya maya kũrĩ arĩa marakorwo magĩkinyĩrĩria ũnyui wa njohi gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthira. Ũnyui wa njohi gũkũ tũtingiuga nĩ ũthiĩte na thĩ tondu arĩa marenda kũnyua arĩa maranyua nĩ marumaga nginyagia makathikagio na kũthikagio nĩ kilomita 6 na ningĩ na bigibigi nĩ ũrona nginyagia ona ndĩrona ĩgĩkua nginya andũ ana na magathi makanyua. Ona kwaga ũguo takeaway no irareterwo andũ ũkareterwo nĩ ũgatũmana na ũkareterwo nĩ ũrĩa wahota gũthi kũgũra na kũu taũni-inĩ. Ona ũnyui ũtĩ hĩndĩ ũngĩthira aca. Tukĩrĩkĩrĩria mĩario itũ, William Mwai ũrĩa nĩ mũrũ wa Agnes Mwai arĩ na ikaya arakorwo agĩikia kũrĩ thirikari. Thirikari ĩno ya William Ruto niĩ ndĩngĩmĩhoya tondũ mũndũ ũcio nĩ anyitirwo na igoti-inĩ na kũna nginya eira nginya andũ angĩ marogũkũ na mationaga marĩa mahutirwo nĩ kĩũndũ kĩu. Ithuĩ kĩhoto gitũ kĩroneka kĩngĩkinyĩrĩka mũndũ ũcio atuĩke wa gũthitangwo na tuone nĩ oĩ ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũndũ ũcio noguo ũngĩtũteithia thĩinĩ wa ngoro citũ tũiganĩre. Ona thengia wa ũnyui wa njohi gũkorwo ũcokete na thĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kangai na andũ gũkorwo magĩcokereria mawĩra-inĩ mao, ruo rũnene na ironda cia ngoro citigĩtwo bamĩrĩ-inĩ cia arĩa makorirwo makĩũrwo nĩ endwa ao. Hihi kwahoteka makanitha, honge citarĩ cia gĩthirikari nĩcio NGOs gũkorwo cigĩkinyia itũũra-inĩ rĩrĩ gũteithĩrĩria arĩa mahutirio gũkorwo makĩhona ironda ici na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Niĩ ndakũrehera riboti ĩno ya mwanya njĩtagwo Kimondo wa Maina.